Imuro wakwa witigagire Jehova watamuthamaki ndukana mathithanie na aria mendaga kugarurania uhoro mutino no ukamakora naki hofanirio iharagania riria ringiuma kuri acio eri nukiriwi hema ndukamugaga atiriri hindi wa ikarathi kurianira na muthamaki ta wimenyerere muno nucio mangethanire nake tondu waya gukorwo hihi nikahiurigirire mumero-ini waku muthenya wa umuthi ni muthenya mwega muthenya wa gikeno na ndirakena muno tondu ndirakwiririe atiriri ndirikurihagira mugeni o hindi na mugeni uria twi nake umuthi araha hindi ingi tondu ndirakenio ni mitambo ino itu muno na ithu turamwenda muno tondu hena uhoro araheana ukahota gukinyira anake aria anini aria turarira thutha uyu tondu ni guthukite muno anake aingi itu menjera anake aingi itu gutiwe na mararuta anake aingi itu maraheo mawira matagiriire maguikia mahiga makaheagwo ciringi 200 ati thiu thece mundu na kahiu thiu mwite ngui guhe ciringi 200 thiu rehe kuri o yaku mitware mwena uria ati nigetha guhe ciringi 500 na tondu no mwanake munini twi nake haha na ni chairman wa youth youth chairman Mount Kenya Foundation na ni mwenzetu nikio okire muthenya wa umuthi tondu turiguire horera turagia tutinaurikia wega tumukaribisha umuthi ningi guku kwa Nikio Kiigaga T V na ndirakurire kinya kiritina tigakuga gitiaga muthambia tigakuga ati anga gitiga kwa githinjo aca kinya kiritina Nikio Kiigaga bona tiama yes karibu sana asante sana ora ore wote mugine mitambo-ini na nigwenda kuthikiriria uratharanwo ni maroho uyu ni mutongoria wa riri mutongoria uyu ni general secretary wa Mount Kenya Youth Foundation nituwego nake ukimurehe mitambo-ini ino nikumurehe ya uko Nikio Kiigaga nikumurehe yes etagwo Mr. Muhoro na ni tondu ni turathi mucemanio na hindi ndirari haha ri ndauma haha ngucio ni onaga ndirarora gathaa urari na githagathago ni ndirathire kuria Nyandarua kuria Orokarago yes kwina our friend ukoragwo kou witagwo honorable Ken Mukira ni MC wa Orokarago muthuri kuma muno mwanake mwega ni striker wa gutara nake na no turake muicira maundu mega 2022 umuthi ni kwenda gatonya maundu matiganite na maria turariti haha hindi ingi tondu riu andu meciria mao mothe me 2022 na kwina maroho mekuo riera-ini marahutania andu wakoraga riu ithuiragia ni tuire na bata muno na uhoro wa mari toge kuhithirira ri gutikire na ciama tofauti no thiini wa andu aria mararurira uthamaki ri kwina William Samoei Ruto kwina Uhuru Mugathe mena muthuri riwe uikarire giti mena muthuri uyu utari mukuru muno wina kindu miaka 80 na amwitaga baba wao amwiti baba wao guka ati he is my brother naona ke by the way ni arenda gwathana ndirona athanite agaikarira ta tha ici o hindi yo ukaigua riri ringi Nikio Kiigaga tutigukihoya uguo tondithu tukiuraganaga na Ngai ni woheaga mundu matuku na no wongagirira mundu matuku na no tuhoera na muthuri ucio miaka mingi nigetha kioneki giake gikinyanira gutire mundu tenda kioneki giake gikinyanira riu ri wambere ri Ndio turaina haha hindi ngiri tondu rucio nini urajangire ri ni ndronio wina confidence muno no chamba ati anga ithini tukoya giti na ndirakuria ati wina meriku ati ni mukoya giti na urakiuga ukiringana na uria bururi uhana ri ni murona ni mukoya gi no riu hekuria kingi ngwenda gukuria mwana chairman wa Mount Kenya Youth tungihura siasa uria siasa cia Kenya ihuragwo ri na tutikae kuhaka mehia rangi na tutikae guthondeka ati ithio ni thitui muno wina tungihura siasa cia Kenya ihuragwo tutikahure siasa cia Uganda haha tutikahure siasa cia America kana tuhure siasa cia Germany kana Australia wina ma fiu no muoe wina maruto no oe tungihura siasa uria siasa ihuragwo Kenya tondu kura ni igithamagio muno igakirehwo mwena uyu tikana ndina mano ndina maneto ete tondu mundu amba korona riri ground ri imwe no riku ndu wa mbere muthuri ucio rauga haha ri na no wega tukiarie guo ri andu aria hotaga gucokana na guthikwaria nao ri andu acio ndu wa mbere ndugakora kirori githiururuka kwao igika campaign
kuria maikaraga citithia muthaiga. It is true. Itithia na ku estate icio cia itonga. Acha. Ndukacikora na ku kiriri icio na kuria kungi. Itithia Na matiukagira guthi guvoti. Andu aria mathia guvoti ni acio metagwo Hustler Nation, nio metagwo Wanjiku. Acio ti Wanjiku brother. Acio ni andu matatindagirira na mathakaga kandi na andu othe. Akaigirira mwana uyu no uyu tona ndari na maniri kwika aria, tona ndari na time ya guka haha thikiririe amenye ni mwana uriku karia. Tareke nguri bona chairman. Tondu muthi ni ndona metha ino ni gwakana mwaki. Ni akane tuhorie. Wewe wako uciarirwo ku? Njiarirwo Kenya. Uciarirwo Kenya. Gutiri kundu gutari ritwa. Taru ni ndi wa Njoro Moro. Kihingo haria Igatoni. No thikiriria na kana njuge atiriri ni kuri andu a Rift Valley na ni kuri andu a Central na uyu muiga uhoro wa bara iria ciana ruo kuria wakoraga ringi kwi mutumia woragirwo ciana na muthuri wake wakoraga ringi kwi muthuri mahirire kanitha-ini na ni gutuikaga ati muthuri uyu ni apurite pati gicunji kia 90 ingikuria ri ingiuga Rift Valley 90% matiria mwena wanyu ri no ngoro ngihenania tondu ringi kuri muthuri uyu ni ararora mwana wake akona mwana wake ahirire kuria kaburi ni arakona haria na ringi ana uira muiganu ati mwena wanyu niguo wapurire pati iyo ni urona hihi ta undu ucio gakorwo wi gitumi ya kumugoithia inyui hindi iyo ni tugombererie hau hindi iyo ri ni ri Wanjira yo wa Kenya ni 207 niguo 207 ni ri no wacaragia giti ni William Ruto kana ni Raila Odinga no wari giti no wetha giti gia president ni Raila uguo no wathanaga no tariu ni ri ayuthia Mount Kenya Foundation magikorwo marathikiriria chairman wa uthi matiwikora chairman aroiga kana tiguo uguo agikorwo kuri undu wekikire ri atiriri nderevare niwe wekire uguo hatirĩ conversation uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩna kĩũria kĩngĩũranio kĩa maũndũ mau rĩ kĩũria mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga tondũ nĩwe wethaga gĩtĩ ti Ruto ndararũgama president kũngĩũka ta ũmũthĩ ũyũ tu kũgĩe na ũira mũiganu atĩ arĩ gĩkundi-inĩ kĩu gũke tũrĩa tũrorire ũhoro wa Pandora na ingi mwana wanyu kugia na Pandora wone tu Ngai arehe kiundu tu kugia ona uira muiganu kana ringi gibande giake kinyitikane kana ringi ngacibu yake yonekane kana ringi hagie tu oka mundu gekumana na kuu kanyoni goke kauge gwathirie u no uri hatiri na giconoko hatiriri kiundu kiu ruga kigie kuo ri ni kiageire kuo no igua hindi ya higi ni kiageire kuo uira ugethwo kiaga oguo kindu kingi kingithondekwo tha ici ri international court niyo yacaragia uira na ndionire uira na nikio yamusetire free no wanyita uguo kungigia na kindu kingi ri that's creation haya tareke ngurie kiuria kingi bururi wa Kenya tukoretwo na vice president maigana ni maingi no tuge horo wa Kibaki kana Kibaki ndari vice president Mudia Woli Karozo Musariaga mweri umwe Mudavadi na Kamotho ende ya Moi ni atukire mweri umwe ni Kamotho kana riu na Moi ndi atukire vice president wa Muthe Kenyatta atiriri na riu tukire na deputy president William Samoei na thini wa vice president mayari riu turahura siasa cia Kenya niguo ni mathira maria mothe mana korwo me vice president bũrũri-inĩ wa Kenya bũrũri-inĩ wa Kenya twana kona vice president almost 10 no anyita ni maigana mana tuika president Moi ni atuikire for 24 years Kibaki ni atuikire no Moi ni gutuika atuikire kana Moi ambite guikarira ahetwo thiku 90 ni Anthony General no athikiriria aikarira nigetha ciugo ihinge Nikio Kiigaga ugithurano akioya riu kuria ri for 24 years yes uyu eta vice president ri na tuona haha ni tana mana tuika thiini wa aingĩ ri wina meriku ati ni kuma vice president ni atuike president kuma hau kwenda nyambe njoki kiu cokia nyambe njoki atiriri ni nawe ri ndirona ta tuthoma kirikaniro ni tuthoma kiugo kia Ngai
na athomi maugaga atiriri ati undu utacokerete thiini wa Bible ndungituika doctrine ka ndungituika urutani wa kurutanwo ona gutuika no ndungicokera rita rimwe na ringi ri ni utuikaga undu wa kurutanwo angiko kwanagio mwe na eri magatuika president ri ni kionereria kiiganu ati Ruto no atuike president. Haya tareke nyabe mburi undu umwe no ahuri ono mutongoria o ringi ndiramenya ni we tondu ndiramenya giathi kiria mwina ki na ndirakwira agire no tugugithie reke kurikiuria kingi tondu nĩ tũrathiĩ kũrĩa kĩrĩa maithani nĩ wega kuga ũguo nĩ tũrathiĩ Murang'a I know that tondu reke ngwĩre ũndũ ũmwe bona ciamani wona mwaga kwĩmenyerera na ndigũkũhitha no thiwĩre mũthuri ũcio ũgwĩtwo Ruto ũguo wona mwaga gũthaka kandi cianyu wega ndakwĩrwo ũguo mugeko o ta muthuri uyu uria nĩ twĩbangĩte brother hatirĩ na thĩna ona hatirĩ na thĩna akoragwo ebangĩte ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki wa bũrũri atwatha mĩaka igana 10 nĩguo nake Ruto githĩ ndakĩrĩ o wathani-inĩ mĩaka 10 ũmenye onake no aratwatha tondũ rĩciria nĩguo thaa ici no ndũĩ rĩrĩa president atarĩ kuo nĩwe vice president maratathi-inĩ hatirĩ na thĩna no ciĩko-inĩ rĩrĩ reke twarie ũira wa ma tondũ githĩ mĩaka ĩtano ndakore president na deputy president na ona thaa ici no gagũkĩrĩ gwatuĩka hatirĩ na thĩna no ngarĩ abutwo ndarĩ abutwo tondũ ndangĩbutĩka ta rĩu rĩ tathikĩrĩria akĩrĩ ballot paper-inĩ magacaria gĩtĩ ona ndirarega mũgĩkorwo mũhitanĩte kono abutĩke ngire mũbute hatirĩ na thĩna ona nĩ ũroka wega mũno mũgĩkorwo mũhitanĩte mũtumia waku rĩ tondũ ona nĩ makĩhĩtanagia na mũtumia wake ũgakoragwo na wiki igĩrĩ mũtiraranĩria to mũtumia waku no mũtumia waku nĩwathikĩrĩria ũguo rĩ ndĩrenda kũmaanisha atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto nowe vice president wa Kenya tondũ o ũrĩa ehĩtithirio ndarĩ oka tũkehĩtithio akehĩtithio akerwo nĩ arutwo gĩtĩ-inĩ ndũkĩrora andũ arĩa matinda social media makiuga tiwe mere tathikĩrĩria nĩwe rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ũhoro wa mama vice president na rĩrĩa president athiĩte thĩ cia na nja rĩ no ũtigagwo gĩtĩ-inĩ ũguo nĩ atwathaga nĩwathikĩrĩria rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ atwathe vice president acoke oe gĩtĩ gĩa president yo nĩ mĩaka igana mĩaka 20 nĩwathikĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo nĩ 10 ya president ndirarega twari horo wa president ndĩrenda wambe ũnyite point yakwa Uhuru nĩ arĩ atuĩka vice president ndarĩ atuĩka ũguo no nĩ arĩ deputy prime minister thaa ici rĩ magĩtwatha marĩ erĩ rĩ Uhuru Ruto egũkorwo na mĩaka 20 wathani-inĩ wa Uhuru no Uhuru egũkorwo mĩaka 10 wathani-inĩ wake rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ no reke ndĩkie point yakwa nĩ ũrona ta andũ aya megwĩtĩkĩra akorwo gĩtĩ-inĩ mĩaka 20 nao makorwo mĩaka 10 kĩumeria wona mwaga kwĩmenyerera ndakwĩra karata karĩa mũgũthakĩrwo mũriugaga atĩrĩrĩ na haha na mũthuri mũna nĩ arathĩte mĩtambo-inĩ ya Nikio Kiigaga tigana kĩu ngũria atĩrĩrĩ otangĩreka njokie hau hanini cokia njugie atĩrĩrĩ nĩ twatigire kũgũra guoya atĩ tondũ nĩ mekaga ũndũ mũna kana mageka ũndũ mũna ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ ndĩrarĩ haha rĩrĩa gĩathuranirwo rĩ 202 mwayũririe atĩrĩrĩ Mheshimiwa Rais mtukufu Rais uko na plan B ya nini hiyo plan B ya kufanya nini tondu riu ri plan B hatirĩ handũ yokagira baba tondu ĩngĩagũkĩire haha na kura iria ciarĩire mbei-inĩ nĩ ciaragia volume so our strategy is tukorwo na kura iraria volume nikio tutakomaga brother rĩu no koto ma gũthiĩ ũkoma nĩ ndathi Murang'a nginya tũtigĩrĩre tondu Hustler Nation is a spirit nginya tũtigĩrĩre mũndũ wa Ngai nĩ twahũra thepage niĩ no ndikĩrĩ na thĩna no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwenda gũka ha mũthenya wa rũciũ tondũ he ciũria ingĩ ithatũ ngakũria nĩguo nĩgetha rĩrĩ mũtikauge mũtiari nĩguo Ngai akũrathime mũno thank you ũkage maingĩ ndakena mũno ndiũ kana gũkũ mũndũ nĩ akĩhanaga namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0725217579 ũngĩenda komputa Facebook ĩtagwo CMG Stamash na nĩ niĩ mũtongoria chairman wa Mount Kenya Youth Foundation na tũrauga tũrĩ Hustler Nation thimũ ya Nikio Kiigaga nĩ 0723023684 thiĩ hau channel-inĩ ya Nikio Kiigaga YouTube ũhihinye ngengere ũchĩe no twandĩkĩre thamaji na Ngai nĩ egũkũrathima asanteni.